Nĩ hĩndĩ ya kũneanwo kwa mũgũnda wa gwakwo thoko mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ ngavana Waigũrũ muoroto arĩ kũguna onjoria mwena ũyũ na ũrĩa makoretwo makĩenderia indo ciao ndoro-inĩ na rĩngĩ makauragĩrwo nĩ mbura. Kũringana na Waigũrũ, thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya ngoroba na thĩ gũgũkorwo na onjoria makĩria ma 200 na igũrũ gũgũkorwo na ceceni ya gũthomerwo nĩ arutwo maũndũ ma nenda cia ũkinyanĩria o ũndũ ũmwe na nyũmba cia mĩcemanio. Arabu bau igũrũ kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ICT Hub. Tauga ICT Hub. Ĩyo rĩu nĩ ya jeshi arĩa marenda gũkorwo na online na free wifi nĩ ũndũ wa WhatsApp na mawĩra gũkorwo wa free wifi. Waigũrũ augĩte atĩ gwakwo gwa thoko ĩno nĩ ũndũ ũkũnyita itemi nene harĩ kũhũra njeki onjoria arĩa makũgĩa na kũndũ kwega gwa kwendagĩria indo ciao na arĩmi magĩa na kũndũ kwega gwa kũrehaga magetha. Thoko 17 cia kĩrĩu nĩ cirĩkĩtie gwakwo Kĩrĩnyaga gũkinyeria rĩu. No nĩngwenda gũcokia ngatho tondũ nĩ njũĩ thoko ĩno nĩ gũkorwo andũ mingĩ mũno gavana makoretwo makĩrutĩra wĩra kũrĩa barabara na nĩ tũĩ thoko ĩno barĩa kũthirĩra andũ nĩ mekũingĩra gũkũ nĩguo mabote kũrutĩra wĩra kũndũ kwĩna safety. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno na nĩ tũgũthiĩ na gũkũ Kĩmbĩmbĩ andũ makathigiriri mau magoka kũruta biathara gũkũ Kĩmbĩmbĩ na andũ makangai ona mo magoka gũkũ. No rĩu twakĩrwo thoko aba KAG Junction nĩ tũgũkorwo tũrĩ akeni mũno ta atumia manyangatĩ nĩ tũkũruta biathara wega tũtena stress na tũtikathia kũndũ kũraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.